Nĩ twamũgeithia mũno eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga mũno mũno na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Ithuĩ tũtirĩ na ũru, twĩ na Reverend Patrick haha. Jesu nĩ Mwathani, ngoro citũ ciĩna thayũ, nĩ tũhonokete na tũtiratiga kuga ũguo, nĩ tondũ tiga nĩ Jesu ithuĩ tũtingĩraina na nginya ona tũtingĩraria. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwendithĩria mũndũ wega. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kwendithĩria mũndũ kĩrathimo. Na njoke ndĩmwĩnyihĩrie mũno na gĩtĩo mũno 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 eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga nĩ ũndũ wa gũtũ subscribe ĩra. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ ũndũ wa gũtũhihinyĩra ngengere ĩyo ya notification bell. Ngai witũ amũrathime mũno nĩ tondũ wa thimũ iria mũratũhũrĩra, thimũ iria mũkoretwo mũkĩhũrĩra mũtungatĩri, thimũ iria mũkoretwo mũkĩhũrĩra. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Ndingĩaga kuga na ndigũconoka nĩ ũndũ wa support yanyu. We ũkiraga ũguo ũkauga atĩrĩrĩ, athuri acio nĩ manyue tũmaĩ. Ngai akũrathime mũno. Ithuĩ tũtiũkaga haha gwĩtia mbia, tũtiũkaga haha kũhũra biacara, ithuĩ tũkaga kũheana ũhoro wa Mwathani. Na nĩ kũgĩte na andũ manatũ support mũno kuma twĩ na kũrĩa Sahara West tondũ andũ acio no matũmire tũthame tũgĩũka gũkũ. Kamera icio ũrona haha ti ithuĩ tũgũrĩte mũtungatĩri, no eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Amen. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke maũndũ mega. Inyuĩ mũratũ support, we ũtũsupportaga na ciringi yaku, we ũtũhũragĩra thimũ ũgatwĩra Ngai witũ amũrathime na mũkinyĩre hau, mũrathimwo nĩ Jesu na amwĩke maũndũ mega. Amen. Mũtikariganĩrwo ũmũthĩ twĩna mũtungatĩri Reverend. Reverend nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno Amen. na njĩra nene. Niĩ ndĩmwĩtaga mwanake no nĩ mũthuri akĩrĩ na famĩlĩ na ciana ciake na nĩ mũhunjia wa kũrĩa Zimmerman. Kanitha wake wĩtagwo Priesthood Fellowship Church House of Testimony. Nyũmba ya ũira. Amen. Kũrĩa wathiĩ ũthiaga kũruta ũira nduma wotheri Ndũngima ũtheri. ũtarĩ na ũrĩa Ngai akoragwo agwĩkĩire. Na kĩrĩa gĩtũmaga ngene nĩ Patrick nĩ tondũ ndarĩ itherũ na ahunjagia ũhoro wa ma na roho. Na nĩndĩmwĩraga mũno gũkũ na mũrĩ aira na no mũndetere eroreri a mĩtambo ya Nĩkĩo Kĩigaga. Niĩ rĩrĩa twanoka gũkũ na atungatĩri rĩrĩa twanoka nao, niĩ mũndũ angĩhana ta egũcenjia kana athũkie, mũmwagaga o rĩmwe. Na nĩkĩo njũkĩte na Patrick na ndĩmwĩraga ndirĩ hĩndĩ ngakũrehera mũndũ haha itambĩte gwĩka research yake. Wona ndoka na mũndũ haha nyambaga gwĩka research ngona mũndũ ũcio araheana ũhoro wa ma ũrĩa niĩ onani ingĩenda kũheo. Nĩkĩo njũkĩte na mwanake ũyũ kana nĩkĩo njũkĩte na mũthuri ũyũ, na nĩ tondũ wa gũtĩa maguta ndimũtengũraga, ndĩmwĩtaga Reverend Patrick. Na ndũkariganĩrwo kũu gwake kanitha-inĩ o mũthenya wa Wednesday, each and every Wednesday kuma thaa 4 nginya thinacara ya hwainĩ, nĩ kũrĩ andũ mathiaga kũmuona, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthiĩ kũhoerwo, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthiĩ kwarĩrio, nĩ kũrĩ andũ mendaga gũthiĩ kũgirio maithori, maithori to marĩa ũngĩrĩra maume na maitho, na nĩ mahũragĩra Reverend thimũ. Onawe ũngĩenda kũmũcerera, thiĩ ũmũcerere, mũcerere hau mwarangie, mũcerere hau onawe ũmuhĩgie. Maandĩko mangĩ maugaga kĩgera nĩ kĩnoraga kĩrĩa kĩngĩ, nake mũndũ na mũrata we mohĩganagia gĩthithi. Na itarambĩrĩria ũndũ o wothe, no wega heane namba yaku nĩ 0703 852 862. Nĩ Patrick Mwangi 0703 852 862. Take ngwĩre kaũndũ kamwe mũtungatĩri, ngoro yakwa nĩ ĩkoretwo ĩgĩkena mũno nĩ ũndũ wa ũhoro ũrĩa ũkoretwo ũkĩheana. Amen. Na ndĩronire mũkĩhunjia mwĩna my brother ũgwĩtwo Simon, na ndĩrona mwaheana ciugo njega mũno. Amen. Niĩ ngũkũhoera Ngai tu. Amen. Ũkinyire o hau. Amina. Namo maroho marĩa mothe moru marĩa monaga mũndũ agĩka wega makenda kũingĩrĩra, Ngai witũ akwehererie. Amina. Karibu sana. Thank you. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩaku. Amen. Nĩgetha ũgĩtwĩre ũtũreheire kĩ. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ũrĩ okuo mũthuri. Wega mũno gathuri. Thank you sana. Na Jesu. Na niĩ nĩhonokete. Amen. Na Jesu nĩ mwathani. Niĩ no gũtungata ndĩratungata. Amen. Tondũ ĩyo nĩyo calling ĩrĩa Ngai anjĩtĩte nayo. Nĩguo. Na ũhoro ũyũ nĩ ngũkũhunjia. Ngoma akĩendaga na atekwenda. Amen. Andũ no nginya mekũrathimwo. Nĩguo. Andũ no nginya mekuohorwo. Nĩguo. Andũ no nginya mekuona mwago. Yes. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kuona mwago. Nĩguo. Gũtirĩ mũndũ wombĩtwo. Atũre thĩna-inĩ. Gũtirĩ mũndũ wombĩtwo atũre arĩraga. Gũtirĩ mũndũ warĩ ahiki atũre arĩraga. Aca. Aca. Nĩ maũndũ makoraga andũ. Ĩĩ nĩguo. Na maũndũ mau makora andũ makakorwo me nduma-inĩ makarigwo mangiuma atĩa. Rĩu njũkĩte kwĩraga andũ ũrĩa makuma mathĩna-inĩ, ũrĩa andũ megũkena, tondũ Ngai akũmbĩte ũkenage. Ĩĩ nĩguo. Ti ũrĩrage na ti ũthĩnage. Ĩĩ nĩguo. Rĩu niĩ ngĩhonokete ngenda Ngai Ĩĩ. agekĩra ũhoro wake thĩinĩ wakwa. Amen. Agekĩra ũguũrio wa kiugo gĩake thĩinĩ wakwa na nĩ kĩheo Ngai ahete. Ĩĩ nĩguo. Gĩa kũtungata na gĩa kũhoya. Amen. Nyendaga kwĩra andũ mũno ona woka kanitha ndũkaneterere mũno ngwĩre atĩ kĩrĩa gĩkũrĩaga. Aca. Ĩhĩ. Tondũ ndirenda gũkũhenia. Ĩĩ nĩguo. Ũka ũnjĩre kĩrĩa kĩrakũrĩa we. Ĩĩ. Ũka ũnjĩre niĩ maũndũ makwa mahana ũũ. Ĩĩ nĩguo. Mũthuri wakwa ndarĩ wĩra. Ĩĩ. Mũthuri wakwa nĩ anyuaga. Ĩĩ. Niĩ nĩ ndĩrona kuma hĩndĩ fulani maũndũ makwa macokire. Tũhoe. Tũhoe. Twahoya. Ĩĩ nĩguo. Eterera Ngai. Amen. Na ndĩ Ngai ũgũikara. Amen. Ona ũmũthĩ ndoka kwaria ũhoro wa Ngai wa naihenya. Yes. Ndoka kuga God of speed. Yes. Ngai wa mĩtũkĩ. Yes. Kiugo kĩa ũmũthĩ nĩ Ngai wa mĩtũkĩ. Yes. Nĩwe ndarehe ũmũthĩ. Yes. Tondũ twahoya nawe. Ĩĩ nĩguo. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie Ngai. Ndaikaraga. Kwĩna andũ marutĩte mawĩira na nĩo makoretwo magĩtwĩtia tũke gũkũ tũkinyĩre andũ aingĩ. Ĩĩ nĩguo. Tondũ Zimmerman mũthenya ũcio wa Wednesday kanitha nĩ kũihũraga na njĩra nene mũno tũgĩtungata Ngai. Amen. Na nĩ tũkũhunjia. Amen. Na karibuni sana. Amen. Twĩtie Roho Mũtheru wa Ngai. Amen. Baba we wombire thĩ na igũrũ. Ĩĩ. We wogire indo ciothe cigĩe na cikĩgĩa. Nĩ ndakũhoya roho waku ũkorwo hamwe na ithuĩ. Tũgĩthiĩ gũtungata, harũrũkie roho waku mũtheru. Roho wa gũtaũkwo nĩ kiugo gĩaku Ngai. Tũtigagĩthome ta ibuku, no Mwathani ũtũteithie. Tũgĩtaũke, Amen. gĩtũrathime, Amen. gĩtũkanie, na Amen. gĩtũrute. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na arĩa othe mekwĩrorera, Amen. Ngai wa matu-inĩ maropatĩki kiugo gĩkĩ. Amen. Na marathimwo na njĩra nene. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai the Ngai mũũri kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. Hallelujah. Amen. Rĩu nĩ ndarehe kiugo kĩa Ngai. Yes. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari. Ndari. Ndari na gĩthũngũ nĩ Numbers. Yes. 17. Ĩĩ nĩguo. Na ũmũthĩ anga nĩguo mũthenya ũrĩa ngũthoma ibuku rĩnene na nene kidogo. Ehe. Nĩ Ndari 17 Ehe. kuma mũhari wa 1 Ehe. nginya mũhari wa 8. Ehe. Ndari 1 Ehe. from Ndari 17 Ehe. from number 1 to number 8. Ehe ngũthomere. Thank you so much. Yes. Ngũneneherie. Ĩni. Rĩu mĩaka no ĩragĩthiĩ. Nĩ ũkũng'ang'ana. Nĩ ngũng'ang'ana. Ndũkũrĩte maitho mũno. Aca. Aha. 1 nginya 8. Ĩĩ, o tũgũthiĩ kidogo O kidogo. kahora. Na ĩgĩkinya haha na ndagĩka 30 tũgũkorwo tũkĩrĩkia. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Ĩrauga atĩrĩrĩ. Ĩra andũ a Isiraeli makũnengere mĩthĩgi. Ĩra andũ a Isiraeli makũnengere mĩthĩgi. Ũnengerwo mũthĩgi ũmwe kuma kũrĩ mũtongoria wao. Aha. Ũmwandĩke rĩtwa rĩa mwene guo. Aha. Ĩtiguo? Ĩĩ. Aca, reke tũcokere. Aha. Ĩra andũ a Isiraeli makũnengere mũthĩgi. Aha. Ũnengerwo mũthĩgi ũmwe kuma kũrĩ mũtongoria wao. Aha. Wa o mũhĩrĩga wa ĩrĩa 12 ya andũ a Isiraeli. Ĩĩ. O mũthĩgi wandĩke rĩtwa rĩa mwene guo. Ĩyo nĩ 1 na 2. Tũthiĩ. Haya, 3 ĩkauga atĩrĩrĩ, no rĩtwa rĩa Harũni ũrĩandĩke mũthĩgi-inĩ wa mũtongoria wa mũhĩrĩga wa Lawi. Ĩĩ. Gũgũkorwo na mĩthĩgi o ũmwe kuma kũrĩ o mũtongoria wa mũhĩrĩga. 4 ĩkauga atĩrĩrĩ, ũcoke ũtware mĩthĩgi ĩyo hema-inĩ ya gũtũnganwo, ũmĩige mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro harĩa harĩa ndunganaga, harĩa ndũnganaga nawe. 5 ĩkauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ mũthĩgi wa mũndũ ũrĩa wa mũndũ ũrĩa thurĩte nĩ ũgũthundũka. Na njĩra ĩyo nĩ nĩ ngũ nĩ ngũrũ na njĩra ĩyo nĩ ngũrũina nĩ rĩtwa rĩrĩkũ? Na njĩra ĩyo nĩ ngũ Na njĩra ĩyo nĩ ngũnina gũteta. Nĩ ngũnina gũteta kũrĩa andũ a Isiraeli matũraga magũtetagia. Amen. 6 ĩkauga atĩrĩrĩ, Musa akĩra Isiraeli, Musa akĩarĩria Isiraeli na o mũtongoria wao akĩmũnengera mũthĩgi wake. Agĩkĩnengerwo mĩthĩgi 2, mĩthĩgi 12 na mũthĩgi wa Harũni warĩ hamwe neyo ĩngĩ. Mũgwanja kauga atĩrĩrĩ, Musa agĩkĩiga mĩthĩgi ĩyo hema-inĩ ya gũtũnganwo mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Nayo inyanya kauga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ Musa agĩtonya hema-inĩ agĩkora mũthĩgi wa Haruni ũrĩa warũgamĩrĩire mũhĩrĩga wa Lawi ũthundũkĩte warutĩte njahĩrĩra ikagĩa na kĩro na nakĩo gĩgaciara matunda merũ ma ndothi. Amen. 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 Ũguo nĩguo Amen. kiugo kĩa Ngai kĩoiga. Amen. Kiugo kĩa Ngai kĩoiga atĩrĩrĩ, Ngai akĩarĩria Musa akĩmwĩra kwĩna mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, na o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga nĩ ũrĩ mũtongoria wake, na tondũ andũ acio nĩ makoretwo magĩtetia Ngai mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makoragwo makĩhĩtũkĩra, nĩguo Ngai ende kũnina gũteta kwao. Thikĩrĩria haha, o mũhĩrĩga o mũhĩrĩga warĩ na mũtongoria. Tuge Gĩkũyũ kĩrĩ na mũtongoria ũrĩa gĩtagwo, Jaluo mena mũtongoria, Kamba rĩna mũtongoria, Baruya mena mũtongoria, Kalenjin mena mũtongoria, na andũ acio othe nĩ makoretwo na mateta matetagia Ngai. Ngai akĩra mũthuri wetagwo Musa, rĩu thiĩ warĩrie mbarĩ ya Isiraeli, ũmere thĩinĩ wa mĩhĩrĩga 12, ta ũrĩa rĩu Kenya twĩna tribes, tuko na 54 tribes. Rĩu Isiraeli kwana mĩhĩrĩga 12. Thiĩ ũmere o mũtongoria mũtongoria ũmwe wao andehere mũthĩgi thĩinĩ wa hema yakwa ya gũtũnganwo kĩgongona-inĩ, na nĩho ngenda tũcemanie na andũ Wednesday. O mũndũ akuĩte mũthĩgi wake. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga ũthiĩ ũmere o mũtongoria mũtongoria andehere mũthĩgi wa arĩa marũgamĩrĩire, wa mũhĩrĩga ũrĩa arũgamĩrĩire. No mũhĩrĩga wa Lawi nĩ ngwenda wandĩkwo rĩtwa rĩa mũndũ wetagwo Haruni, tondũ Haruni arĩ kana arũgamĩrĩire mũhĩrĩga wa Lawi. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, akĩmwĩra mũhĩrĩga ũrĩa ngathura kana mũthĩgi ũrĩa ngathura nĩ ngaũthundũra, ũgathundũka ũciare maciaro na ũrute honge. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo mũno. Amen. Ndoka gũgũtarĩria mũthĩgi waku ũmũthĩ nĩ ũrĩkũ, tondũ he mũndũ ũngĩambiru kũrigwo rĩu niĩ ndirĩ mũtongoria, mũthĩgi wakwa nĩ ũrĩkũ. Ngai nĩ kuona onire mateta ma andũ, akiuga mĩthĩgi yandĩkwo marĩtwa na ĩtwarwo kĩgongona-inĩ. Rĩu we mũthĩgi waku nĩ kĩu gĩtũmaga ũtetie Ngai. Kĩu gĩtũmaga ũtetie Ngai, wone niĩ maũndũ makwa nĩ maritũ, niĩ kĩhiko gĩakwa nĩ kĩritũ, niĩ ndigĩaga mwana, niĩ ndionaga wĩra, ndimenyaga mbia ciakwa ithiaga kũ. Nĩguo. Rĩu mũthĩgi ũcio woe wandĩke rĩtwa ũtware kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Amen. Tondũ Ngai augire atĩrĩrĩ, ũmere mandehere hema-inĩ yakwa ya gũtũnganwo, harĩa niĩ na Musa tũtũnganagĩra, harĩa niĩ nao tũtũnganagĩra, na nĩ kĩgongona-inĩ. Rĩu ndoka kwĩra mũndũ mũthenya wa ũmũthĩ, oya mũthĩgi kana woe karatathi, wandĩke maũndũ marĩa matũmaga ũtetie Ngai, ũcemanie na Ngai kĩgongona-inĩ, tondũ maũndũ maku mangĩagĩrĩra kĩgongona-inĩ. Amen. Ndũkahenio nĩ mũndũ atĩ he handũ ũngĩthiĩ maũndũ maku marũgame. Tiga ũtinde ũkĩrwo ambe ũcoke na mũciĩ. Aca. Thiĩ kĩgongona-inĩ, ũcemanie na Ngai. Ngai aramenyire andũ aya nĩ matetete mũno, andũ aya nĩ marĩrĩte mũno, andũ aya nĩ macambĩtio mũno, andũ aya nĩ matuĩkĩte ngombo, andũ aya nyũmba nĩ ihingĩtwo mũno. Amen. Mũndũ arĩ na mbia igĩthira na no gũtetia aratetia Ngai. Amen. Mũndũ ũyũ kĩgongona kĩa njohi nĩ kĩaregire gũthira kwao. Ngai akĩmera, thiĩ were andũ a Isiraeli a mĩhĩrĩga 12 manyandĩkĩre mathĩna mao, mandehere kĩgongona-inĩ. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, na nĩ ngwenda rĩu hau nĩho tũkwenda kwambia kiugo gitũ ũmũthĩ. Oh my father. Amen. Nĩho ngwenda twambĩrĩrie. Atĩ kwambia harĩa mũhari wa 4. Ũcoke ũtware mĩthĩgi ĩyo hema-inĩ ya gũtũnganwo, ũmĩige mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro harĩa ndũnganaga nawe. Bwana asifiwe sana. Kaburi mũndũ ũtũnganaga na Ngai kĩgongona-inĩ, hau nĩho hena hema ĩrĩa mũtũnganagĩra na Ngai. Nakĩo Ngai gĩkoiga atĩrĩrĩ, nĩho hena ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Ngai nĩarĩkanĩire nawe thĩinĩ wa kĩgongona atĩ nĩagagũkũũra ruo-inĩ. Ngai nĩarĩkanĩire nawe kĩgongona-inĩ atĩ nĩagakũninĩra mathĩna. Kĩgongona-inĩ noho hega. Kĩgongona-inĩ noho ũngĩonera thayũ. Kĩgongona-inĩ noho ũngĩohoka. Amen. Na nĩkĩo niĩ njemanagia na andũ Wednesday kĩgongona-inĩ. Tũkahoya Ngai Amen. na ũkohoka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Atĩ ũcoke ũtware mĩthĩgi ĩyo. Rehe mathĩna maku nyũmba-inĩ ya Ngai. Ĩĩ, nĩguo. Na hau nĩho mathĩna macio megũthirĩra. Yes. Mũhari wa ithano ũkoiga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, mũthĩgi wa mũndũ ũrĩa thurĩte nĩ ũgathundũka. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Mũthĩgi wa mũndũ ũrĩa thurĩte No ũgathundũka. nĩ ũgathundũka. Yes. Kĩgongona-inĩ gũkaga andũ aingĩ, Ii. no ti andũ othe mĩthĩgi yao ĩthundũkaga. Aca. Ehe. Nĩ ũrĩa mũthure. Bwana asifiwe sana. Amen. Kĩgongona-inĩ gũkaga andũ aingĩ arwaru. Yes. No ti othe mainũkaga mahonete. Nĩ ũrĩa mũthure. Kĩgongona-inĩ gũkaga andũ aingĩ marenda athuri. Yes. No ti othe mainũkaga mahetwo athuri. Nĩ ũrĩa mũthure. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Amen. Kĩo kĩngĩ gĩkoiga no mũndũ ũrĩa thurĩte. Yes. Mũthĩgi wake nĩguo ũgathundũra. Amen. Ndakũhoera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ Sunday ĩno. Ĩĩ. Ũgĩthiĩ kĩgongona-inĩ Wednesday ũke tũtungate nawe zima. Amen. Ngai agathura mũthĩgi waku. Amen. Mũthĩgi waku wa mathĩna. Amen. Mũthĩgi waku wa mathori. Amen. Mũthĩgi waku wa maũndũ maku gũthũka. Amen. Ngai etĩkĩra gũkamathura. Amen. Athure ũguo thundũre. Ĩĩ nĩguo. Gũthundũra nĩ kuga atĩa? Gũthundũra nĩ ta gũthundũka. Ũrĩa tũhandaga waru ũkona nĩ wathundũra nĩ wamera. Nĩ kĩndũ ĩ muoyo. Nĩ kĩndũ gĩathundũka. Yes. Kiuma gĩkuũ. Ĩĩ. Tondũ kĩndũ gĩothe kĩhandagwo tĩri-inĩ kĩambaga gũkua. Kĩambaga gũkua. Gĩakua gĩkariũka. Yes. Gĩkamera. Yes. Haha hena andũ aingĩ maũndũ mao mahana nĩ makuire Nĩ tene. makuire. Nĩ Makuire tene. mathikirwo. They are dead walking people. Yes. We kĩhiko kĩu mũikaraga nĩ ũndũ wa ciana. Nĩ gĩathikirwo. Bwana asifiwe sana. Amen. Maũndũ mathirire tene. Yes. Warĩ na biacara nĩ yakuire. Ii. Ona nĩ kũrĩ na andũ makoretwo makĩhũrĩra thimũ makanjĩra mĩgũ ta mangĩyũraga. Niĩ mũtungatĩri harĩa nginyĩte ndĩrenda kwĩyũraga. Maũndũ makwa nĩ mathirire. No kĩo kĩngĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ, naguo mũthĩgi ũrĩa ngathundũra, kĩhiko kĩrĩa ngathura nĩkĩo gĩgũtũra. Yes. Kĩhiko kĩrĩa ngathura nĩkĩo gĩkũgĩa ciana. Amen. Mwana ũrĩa ngathura rĩu nĩ akahika na nĩ aremire kũhika. Hena andũ makoretwo makĩhũrĩra thimũ makanjĩra mena airĩtu na anake matahikanagia. He mũthĩgi ũkũthundũra. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũrĩa mũthure. Naguo mũthĩgi ũrĩa ngathura nĩguo ũgathundũka. Amen. Ndahoya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa megũthikĩrĩria kiugo kĩa ũmũthĩ, Amen. kũgĩe na ũmwe Ngai egũthura. Amen. Mũthĩgi wake ũthundũre Amen. wa biacara, wa Amen. maũndũ mega Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai arothundũra mĩthĩgi yanyu. Yes. Nĩ ĩkoretwo ĩkuĩte kwa ihinda iraya. Yes. No rĩu Ngai ndegwĩtĩkĩra Ĩĩ. mĩthĩgi yanyu ĩikare ĩkuĩte. Amen. Ya ihiko, ya Amen. biacara, Yes. ya gĩkeno, Yes. ya gũtherema. Yes. Ndĩgũikara ĩkuĩte hĩndĩ ĩngĩ. Amen. Ndĩgũthundũka. Onawe mũthĩgi waku ũrothundũka. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndahoya Ngai agũthure. Amen. Rĩu nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũthura rĩ, ũrathura handũ hena indo nyingĩ. Handũ hena indo nyingĩ. Koguo mahoya maitũ nĩ maingĩ mũno mbere ya Ngai. Nĩ andũ aingĩ mũno mena mabataro. Yes. No Ngai nĩ arenda gũthura. Yes. Tondũ andũ acio othe mĩhĩrĩga 12 ya Isiraeli, othe marĩ a Ngai. No arenda tu gũthura. Amen. Ndahoya gatagatĩ-inĩ karĩa megũthurwo, marathimwo ũkorwo wĩ ũmwe. Amen. Gatagatĩ-inĩ karĩa mekuona wega, Yes. ũkorwo ũrĩ ũmwe. Yes. Gatagatĩ-inĩ karĩa megũtherema, ũkorwo ũrĩ ũmwe. Amen. Ndahoya Ngai arogũthura. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Akoiga atĩrĩrĩ, Yes. na njĩra ĩyo Ĩĩ. nĩ ngũnina gũteta kũrĩa andũ a Isiraeli matũraga magũtetagia. Ona thaa ici no kũrĩ andũ matetagia nginya ndungata cia Ngai. I mathĩna maingĩhĩte. Andũ matetetie Ngai na njĩra nene. Andũ matetetie Ngai na maũndũ ũtangĩmenya nĩ mahana atĩa. Mũndũ akona niĩ nĩ hoyaga no ndicokagĩrio mahoya. Niĩ nĩ ndutaga icunjĩ no maũndũ makwa maticenjagia. Niĩ nĩ njĩkaga nĩ njĩka ũtetetie Ngai mũno. No kĩo kĩngĩ gĩkuga na njĩra ĩyo nĩ nganina gũteta. Amen. Ndahoya Ngai arokoninĩra gũteta. Amen. Kũrĩa ũtetete nakuo kuma hĩndĩ ĩrĩa January yambirie. Ĩĩ, Nĩ nĩguo. ũtetetie Ngai nĩ mũciĩ. Nĩ ũtetetie Ngai nĩ wĩra. Nĩ Amen. ũtetetie Ngai nĩ ũtungata waku. Amen. Nĩ tondũ ndũthiĩte ũrĩa we wanerirĩria. Ngai arokoninĩra gũteta. Amen. Na Ngai akũnina gũteta na gwĩka ũguo wendaga. Amen. Ngai agwĩkĩra ũguo wĩriragĩria. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Atĩ na njĩra ĩyo, Ĩĩ. hĩndĩ ĩyo ngathura mũthĩgi. Yes. Nĩ nganina gũteta. Amen. He mũndũ Ngai akũninĩra gũteta. Gũteta kwa wĩra. Amen. Gũteta kwa biacara. Amen. Gũteta kwa mũhuko waku. Amen. Gũteta gwa kĩgongona kĩa mĩrimũ. Amen. Gũteta gwa kĩgongona kĩa njohi. Amen. Ngai nĩ ekũnina gũteta. Yes. Hey! Yes. Njĩra ĩyo nĩ nganina gũteta. Amen. Mwathani aramũninĩra gũteta kũrĩa mũkoretwo Amen. mũgĩteta nakuo. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Kĩo kĩngĩ gĩgathiĩ na mbere na kuga atĩrĩrĩ, mũhari wa 6, Musa akĩarĩria Isiraeli, tũthome mũhari wa 7. Musa akĩiga mĩthĩgi ĩyo hema-inĩ ya gũtũnganwo mbere ya ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro kĩa Mwathani. Mũhari wa 8. Na rĩrĩ, mũthenya ũyũ ũngĩ, Yes. Haro. Amen. Mũthenya ũyũ ũngĩ, Yes. Musa agĩtonya hema-inĩ, Yes. agĩkora mũthĩgi Mũthegi wa Harũni Yes. ũrĩa warũgamĩrĩire mĩhĩrĩga wa Lawi Yes. ũthundũkĩte. Yes. Hai, Bwana asifiwe. Already, yes. Naguo mũthenya ũyũ ũngĩ, Yes. hĩndĩ ĩrĩa Musa atonyire Yes. thĩinĩ wa kĩgongona, Yeah. harĩa mĩthegi yaigĩtwo, harĩa mathĩna maigĩtwo. Yes. Na niĩ rĩmwe nĩ njĩraga andũ a kanitha gwakwa, thioya ibuku, Andĩka. Andĩka maũndũ ma requirement Yes. ciaku. Yes. Ta ũrĩa mũndũ rĩngĩ agĩthiĩ supermarket, Yes. nĩandĩkaga nĩ ndĩrenda sugar, soroti, mafuta, Thabuni. Unga, sabuni. Ona kĩgongona-inĩ nĩ ndĩmeraga, Yes. enda uandike, ũndehere maũndũ macio ndĩmaige kĩgongona-inĩ. Yes. Hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩra hau ngĩhoya, ngamahoera, Ũkamagweta. Ngamagwetaga na marĩtwa tondũ nĩ ndĩrona, Yes. ũyũ nĩ andĩkĩte nĩ ndĩrenda mũthuri, Yes. na to mũthuri, nĩ mũthuri mũhonoku. Yes. Ngera andũ, andĩkai maũndũ mũndehere kĩgongona-inĩ. Na kanitha wakwa waigua ngĩwĩta House of Testimony, Yes. nĩ tondũ andũ nĩ marutaga mawĩira. Yes. Ngai nĩ ekĩte. Yes. Ningĩ ndotiga maũndũ mau kĩgongona-inĩ, na nĩkuo Ngai aikaraga, ehũgũraga guoko na karatathi Yes. ka mũndũ ũtarĩ mwana na nĩ arenda mwana. Nĩguo. Ehũgũra mwena ũyũ agakora mũndũ wabutirwo, mũndũ ũrenda promotion. Yes. Ngai akwĩra mũndũ ũcio nĩ ndamũninĩra gũteta. Kiugo kĩngĩ gĩkũiga atĩrĩrĩ, naguo mũthenya ũyũ ũngĩ, hĩndĩ ĩrĩa Musa atonyire kĩgongona-inĩ, ũguo nĩ kuga hĩndĩ ĩrĩa niĩ ngũingĩra kĩgongona-inĩ Nĩguo. na maũndũ marĩa mwandeheire ndĩmahoere, Nĩguo. mũthenya ũyũ ũngĩ Yes. agĩkora mũthegi wa Musa, Yes. mũthegi wa Harũni, Yes. ũrĩa warũgamĩrĩire mũhĩrĩga wa Lawi, Yes. ũthundũrĩte. Amen. I speak God of speed. Amen. Nimeongea Mungu wa mbio, Yes. Mungu wa kasi. Amen. Ngai ũrĩa ũgũteng'era Amen. gũthundũra mũthegi wa mũndũ, Amen. Ngai ũrĩa ũgũteng'era gũthundũra kĩhiko kĩa mũndũ, Ngai ũrĩa ũgũteng'era gũkũheithia wĩra, Ngai ũrĩa ũgũteng'era gũkũhonia. Amen. Mũthenya ũyũ ũngĩ, Amen. ũguo nĩ kuga rũciũ rũrũ rũrakĩa, Yes. ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Thursday, Amen. rũciũ Friday, Yes. ena mĩthegi ĩgakorwo ĩthundũrĩte. Amen. Ngai arutaga wĩra extraordinary ways. Yes. Ngai nĩ ateng'eraga gwĩka maũndũ. Yes. No gũkorwo kuma Januari nduonete wega, no nĩ mũthegi waku ũtatwarĩte kĩgongona-inĩ. Yes. No gũkorwo kuma Januari ũtũrĩte wĩ mũrwaru, no rĩu mũthegi ũcio nĩ ũgũthundũra Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Aiwe. Amen. Ndakora atiga ũguo ndĩmugaga. Mũthenya ũyũ Ati umeniona na umenipenda, unataka kunioa, no wone ũmũthĩ na rũciũ hike. Mũthenya ũngĩ nĩ kuga nĩ rũciũ. Rũciũ rũrũ rũrakĩa. Amen. No ũkĩre ũmũthĩ wĩ mũthĩni, rũciũ ũkorwo wĩ gĩtonga. Amen. Tondũ nĩ kũrĩ Ngai wa mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Thaa ici tũhandaga waru ũkaingĩra na gũkũ thĩ, tũgaikanga ta hakuhĩ mweri ũngĩgathundũka. Ũkahanda, ũkahanda mbegũ ndĩkũraga na mũthenya ũyũ ũngĩ, aca. Ona we mũtumia waku agĩa nda, ndaciaraga na mũthenya ũyũ ũngĩ. No nginya athiĩ. Aikaraga mĩeri 9. Mĩeri 9. No kĩo kĩngĩ kĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na mũthĩgi wathundũrire na mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Mũthĩgi wa Harũni. Amen. Ndagũtangathĩra we ũrotuĩka Harũni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mũthĩgi waku ũrothundũra na mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Kũrogĩa andũ mekuona wĩra after ihoya rĩrĩ. Amen. Kũrogĩa andũ mekũhika after ihoya rĩrĩ. Amen. Kũrogĩa mũndũ ũkũgĩa mwana after ihoya rĩrĩ Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. We nĩwe ndĩrera we. Amen. Mũthĩgi waku ũrothundũra. Amen. Andũ nĩ monete ũmĩte kwa mĩaka mĩingĩ. Amen. Andũ nĩ monete ũkĩrĩra mĩaka mĩingĩ. Andũ nĩ monete ũgĩcukwo mĩaka mĩingĩ. Amen. Ona family yanyu nĩ ĩkũmenete mĩaka mĩingĩ. Amen. But I declare Ngai wa Amen. mũthenya ũyũ ũngĩ Amen. thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩu nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Ah, ndĩrenda ona wewe tangathĩre atĩ mũthenya ũyũ ũngĩ, Amen. mũthegi wakwa nĩ ũgũthundũra. Amen. Mũthenya ũyũ ũngĩ, Amen. wiki ĩno ĩngĩ, mweri ũyũ ũngĩ, mwaka ũyũ ũngĩ, Amen. nĩ kũrĩkia mwaka Amen. ũrĩa nĩ metwo nĩ kũrĩkia Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Hĩndĩ ĩrĩa Musa aingĩrire Amen. kĩgongona-inĩ, Amen. agĩkora mũthegi Amen. wa Harũni Amen. ũthundũrĩte. Amen. Ngũkũhoera Amen. na gũgĩtuka, Amen. mũthenya ũyũ ũngĩ Amen. ũgakora maũndũ maku magĩrĩte. Amen. I speak God of the next day. Amen. Ngai wa kĩroko gĩkĩ kĩngĩ, Amen. maũndũ maku marũgame Amen. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ehe. Amen. Reke tũthiĩ na mbere, ciana cia Ngai. Eh. Warutĩte njahĩrĩra, agĩkorwo thundũrĩte, Yes. na ũkaruta njahĩrĩra. Yes. Rĩtwa rĩake rĩrogocwo. Yes. Ndauga atĩrĩrĩ, Yes. he mũndũ andũ mekwambia kuga nĩ ngoma arahoya. Yes. Tondũ we Ngai agũtũma ũthundũre na mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. Kahinda kanini mũno ũguo, Ĩĩ. wĩige biacara ĩcoke ĩgĩe njahĩrĩra. Yes. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Niĩ he mũndũ ndĩronire Ngai amũrathima aragĩa ngari. Thutha wa thikũ cigana ũna Ngai aramũhe ngari ingĩ, andũ mambie kuga nĩ ngoma. Ĩĩ nĩguo. Ndahoya Ngai ũcio Ĩĩ nani nĩguo. Nyambie kũgĩa, Ĩĩ nĩguo. andũ mauge nĩ ngoma. Amen. Ngũre macini na speed nene mũno. Amen. No nĩ ndĩrahoya kũgũra Ĩĩ macini, nĩguo. ngũcigũra na njĩra nene Amen. na nene mũno nginya makanitha marĩa marigicĩirie Amen. mambie kuga nĩ ngoma. Amen. No matiramenya na matirataũkwo Amen. atĩ nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ Amen. hĩndĩ ĩrĩa mũthegi wakwa Amen. wa macini Amen. ũrathundũrire Amen. na ũraruta njahĩrĩra. Amen. Kũruta njahĩrĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, Amen. no ngĩe macini cia kanitha-inĩ Yes. na cia gũthiĩ crusade-inĩ. Yes. Tondũ cia crusade nĩ njahĩrĩra. Yes. Hey! Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndahoya mũrogie njahĩrĩra. Ĩĩ nĩguo. Njahĩrĩra cia irathimo. Amen. Njahĩrĩra cia maũndũ mega. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Jehova. Amen. Njahĩrĩra icio ikagĩa na kĩro nakĩo gĩgaciara matunda merũ ma ndothi. Thikĩrĩria ngũhe ũguũrio wĩ ha baba. Ĩĩ. Ma ndothi. Njahĩrĩra Ĩĩ. cikagĩa na kĩro Ĩĩ nĩguo. nakĩo kĩro gĩkĩ rĩ gĩgaciara matunda ma ndothi. Reka ngwĩre, haha hena andũ aingĩ mũno magĩire kĩro, na kĩro nĩ kĩndũ gĩa gũciara maciaro, matunda. Mũkorobia wagĩa kĩro ũrehaga matunda marĩa matuĩkaga ũteithio tũkamendia. Wĩtagwo atĩa? Mwembe. Mwĩhembe. Yes. Mwĩhembe nĩ ũgĩaga kĩro. Kĩro kĩu gĩgatũhe mahembe, tũkamarĩa, tũkaigua wega na tũkendia tũkona mbeca. No nĩ kũrĩ kĩndũ kĩngĩ gĩtagwo njũkĩ. Uga njũkĩ baba. Njũkĩ. Na njũkĩ Yes. no cite kĩro gĩthire. Ĩĩ. Ũyũ ngurie mũthuri. Njũkĩ no cite kĩro Gĩthire. gĩthire. Number 1. Yes. Number 2, ihe Ĩĩ. nĩ ciũkaga ũguo cikona kĩro Ĩĩ. cigaita kĩro gĩothe. Ĩĩ. Koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. haha Ngai aroiga njahĩrĩra icio ikagĩa kĩro na kĩro kĩu gĩgaciara matunda ma ndothi. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. haha hena andũ Yes. thutha wa kiugo gĩkĩ Yes. mũthenya ũyũ ũngĩ Yes. mĩthĩgi yao ĩkũthundũra. Yes. Yathundũra nĩ kũgĩa njahĩrĩra. Njahĩrĩra icio nĩ ikũruta kĩro, Kĩro. na kĩro kĩu nĩ gĩgũciara. Yes. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ngai Ĩĩ. nĩ ekũheana security. Yes. Ndahoya Ngai aheane security. Amen. Tondũ andũ aingĩ aya nĩ marĩ na indo Yes. cikĩaga security igĩthira. Ĩĩ nĩguo. Tondũ andũ aingĩ kĩro kĩninagwo nĩ njũkĩ mũno, gĩgathiĩ hau ikaita ũguo ũguo, gĩkarĩa gĩkarĩa hau harĩa hatikagĩa kĩndũ. Ndahoya security Yes. ya nginya ũciare matunda ma ndothi. Yes. Matunda marĩa me cama mũno Yes. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ũguo security ya Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũciĩ waku wagĩa thayũ, Ĩĩ. gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ gũkaga thayũ. Ĩĩ, nĩguo. Wagĩa biacara, gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ ĩgacoka na thĩ, tondũ nĩ kwagĩa na security. Yes. Njũkĩ citikakũnina. No korwo njũkĩ nĩ mũrata ũcio mũceraga Ĩĩ, nake. nĩguo. Nĩguo. No korwo njũkĩ nĩcio mũhoyaga nake. Ĩĩ. No gũkorwo njũkĩ nĩcio mwĩtaga prayer partner. Ndendaga kuona kĩro. Ndendaga gĩaku. kuona kĩro gĩaku. Yes. Ngai mwathani. Amen. No korwo nĩ ũcio wonirie message. Ĩĩ. Nĩyo njũkĩ. Ĩĩ ndakwĩra. Ndakania njũkĩ ciothe Amen. cia mĩtũrĩre itũ. Amen. Meterere kĩro gitũ kĩciare matunda. Amen. Matunda mega ma ndothi. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ aiguaga. Nĩ aiguaga. Ndagũtangathĩra Ngai wa mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. I speak God of the following day. Yes. I speak God of the following day. Yes. I speak God of the following day. Yes. Ngai ũrĩa wathundũrire mũhĩrĩga Ĩĩ. wa Lawi, Amen. mũthĩgi wake ũgĩthundũra. Amen. Ngai wa kĩroko gĩkĩ kĩngĩ. Amen. Ona we ndĩrakwĩra, Ĩĩ. you are not exceptional. Yes. No ũthundũre mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. No ũhike na mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. No ũtonge na mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. No ũthiĩ Amerika na mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. No ume Amerika na mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. No ũgũre broti na mũthenya ũyũ ũngĩ. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai nĩ egũthundũra mĩthĩgi yanyu. Ĩĩ, nĩguo. Maũndũ marĩa matũmaga mũtetie Ngai. Amen. Ngai nĩ ekũmathundũra Amen. na mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Acoke amũgitĩre. Amen. Kĩro kĩanyu Ĩĩ. gĩciare matunda mega. Amen. Amũhete security. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Nĩ ndatĩa Ngai Amen. tondũ wa kiugo gĩake. Nĩ tondũ wa kiugo gĩake. Amen. Ĩĩ. Nĩ rũciũ. Rũrũ rũngĩ rũrũ rũrakĩa. Mũthĩgi ũthundũke. Mũthĩgi ũthundũke. Ũrute kĩro. Ũrute njahĩrĩra. Ĩĩ. Waruta njahĩrĩra ũrute kĩro. Ũrute kĩro. Na kĩro kĩu gĩciare matunda mega. Gĩciare matunda mega. Amen. Atĩ na kĩro nĩ gĩthũkagio nĩ njũkĩ. Nĩ gĩthũkagio nĩ njũkĩ. Na njũkĩ citũ nĩ andũ. Njũkĩ citũ nĩ andũ aya tũtindaga Arĩa nao. matũthũire. Arĩa matũthũire. Arĩa matendaga gũtuona. Arĩa matendaga Arĩa gũtuona. matendaga kuona ciana citũ. Ĩĩ. Ĩĩ, arĩa matendaga kuona gacati kega wĩkĩrĩte. Nĩguo. Ĩĩ, arĩa matendaga kuona wĩna gakari kega. Ĩĩ, harĩ ũndũ watũmaga ninguo nĩ tha. Na mũtungatĩri ndakwĩra na mana roho wa Ngai. Ngai nĩwe ũgũkũhe macini icio. Ameni. Niĩ nĩ njũĩ macini icio nĩ cikũgiĩte. Na njĩra nene. Ĩĩ. Ĩĩ. Tũtikwenda kũmenya kũrĩa cikuma, ta atĩ nĩ rũciũ. Rũciũ rũrũ. Na ndĩrenda kuongerera ũũ, macini icio cirokanĩra na ngari ya gũcikuaga. Woi Ngai wakwa mwathani Jehova. Wĩtĩkie ũguo ndakwĩra. Nĩ ndetĩkia na hinya wa Ngai. Ĩĩ. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie kiugo. Amen. Tondũ ndahunjĩria andũ nĩ kĩrutaga wĩra mĩtũrĩre-inĩ yao. Yes. Ona kĩu waria gĩkũruta wĩra mũtũrĩre-inĩ wakwa. Amen. Amen. Icio macini citigũtũgia rĩngĩ. Ĩĩ. Na nginya ngari ya gũcikuaga Nĩ ĩgũka. Ndĩgũtũgia. Ngari nĩ njahĩrĩra. Ngari nĩ njahĩrĩra. Tondũ Ngai ahũthĩraga andũ. Na niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mendete gwĩka wega. Nĩguo. Nĩ kũrĩ andũ mendete kũruta wĩra wa Ngai. Gũtiramakania wĩra wa Ngai ũhũragwo na njĩra ĩrĩkũ. Gũtiramakania maũcambagia na njĩra ĩrĩkũ. Nĩguo. Tondũ Ngai atua kũruta wĩra wake. Amen. Gũtirĩ wĩra ũrũgamaga. Nĩguo. Icio nĩ ciugo njega mũno twaheo mũthenya wa ũmũthĩ. Na niĩ ũndũ ũrĩa ngũkũmĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ, nĩ rũciũ. We mũrwaru, rũciũ ũgakorwo ũkĩheo rũtha wĩinũke. Amen. We wĩ njera, rũciũ ũgakorwo ũkĩheo rũtha wĩinũke. Nĩguo. We wĩna thĩna o wothe ũkũrigicĩirie. Kĩu gĩtũmaga ũtetie Ngai. Kĩu gĩtũmaga ũtetie Ngai. Kĩu gĩetirwo nĩ kĩahanda beacon. Ĩĩ. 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 Atĩ hau nĩho gĩgũtũra ho. Ĩĩ. Nĩ rũciũ rũciũ. Rũrũ rũngĩ. Rũrũ rũrakĩa. Tondũ etagwo Ngai. Amen. Mũtungatĩri ndũngĩtũhoera. No ngũmũ niĩ no mũthĩ nĩndeiguithĩka. Ĩĩ. Hoe ndurĩtie maru haha. Kĩrĩ guo. Ndĩraiguithĩka hoe ndurĩtie maru haha. Ĩni. Tondũ he mĩthĩngi ndĩrenda niĩ nĩ niĩ Musa ũrĩa Ngai atũmĩte. Ĩni. Hena mĩthĩngi ndĩrenda. Ĩni. Rũciũ rũngĩ gathundũra. Ĩni. Ndũgũtetia Ngai hĩndĩ ĩngĩ. Ndũgũtetia Ngai. Ndũngĩmũtetia hĩndĩ ĩngĩ. Aca. We nĩwe ũgũthurwo. Ĩĩ. Tondũ mũthĩgi waku no nginya ũgũthurwo. Yes. Musa nĩ mũtũme nĩ Ngai. Yes. Ngũhoere. Yes. Mũthĩgi waku ũthundũre. Yes. Na wathundũra to gũthundũra. Yes. Ũkũgĩa njahĩrĩra. Yes. Ũgĩe kĩro. Yes. Na ũciare matunda mega. Yes. Tondũ nginya njũkĩ Ngai nĩegũcieheria. Amen. Mĩtũrĩre-inĩ yanyu. Yes. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Eh. Tũkwehereherie kametha gaka. Ĩĩ. Ũguo. Yes. Gacoki na hau. Ona ni no ngũturia. Ĩĩ, ah, thank you No Father. ngũmaturia. Ĩĩ. Niĩ ndũngĩturia maru njage kũmaturia. Ĩĩ. Niĩ ndaiguithĩka tũturie maru tũhoe Ngai. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ Ngai enyihĩrio nĩ etĩkaga. Ĩĩ, nĩguo. Andũ arĩa menyihagĩria Ngai nĩ ametĩkaga. Nawe ũkũnyonera ihoya rĩrĩ, we ũkuona video ĩno, onawe ũkĩrĩthikĩrĩria ihoya rĩrĩ, hau ũgũkorwo rĩ, turia maru maku Yes. nĩguo Ngai aigue. Yes. Reke tũhoe. Amen. Awa mũthamaki mwega nĩ tuoka mbere yaku. Amen. Twenyihia ta thanda ya ũgĩmbĩ Ngai. Amen. Nawe waikarire gĩtĩ gĩaku kĩa ũthamaki kĩa rakiki. Ĩĩ. Ngai wĩtĩkĩre gũtũiguĩra tha. Ĩĩ. Na wĩtĩkĩre igongona rĩrĩ rĩa mahoya. Ĩĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Mwathani ta ũrĩa kiugo gĩaku gĩatwarĩria. Amen. Nĩ njũĩ kwĩna andũ aingĩ Ngai mena mateta maingĩ mĩtũrĩre-inĩ yao. Ĩĩ. Magũtetetie na njĩra ya ihiko. Magũtetetie nĩ ũndũ wa ciana. Amen. Magũtetetie nĩ ũndũ wa njohi. Amen. Magũtetetie nĩ ũndũ wa mĩgũnda. Amen. Magũtetetie nĩ ũndũ wa macira. Amen. Rĩu ndaka kũrehe mĩthĩgi ĩyo yothe Ĩĩ. mbere yaku Ngai wa matu-inĩ. Yes. Kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai. Amen. Harĩa harĩ ithandũkũ rĩa kĩrĩkanĩro. Amen. Ngai wakwa tondũ nĩ ũhete ithandũkũ Amen. rĩa gũgũtungatĩra mwathani. Amen. Ndagũthaitha niĩ ta ndungata yaku. Amen. Rĩu mwathani Jehova Ngai, Ĩĩ. thura mĩthĩgi ya andũ aya. Thura maũndũ marĩa merirĩirie. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ngai wakwa nĩ ndetĩkania nawe. Amen. O toguo kiugo gĩaku kĩoiga Amen. atĩ naguo mũthenya ũyũ ũngĩ Ĩĩ, nĩguo. mũthĩgi wa Harũni Yes. ũgĩkorwo nĩ Musa ũthundũrĩte. Amen. Ndahoya Ngai wa na ihenya. Amen. Ngai wa spidi mwathani Amen. igũrũ rĩa maũndũ mao. Amen. Nĩ marutĩte magongona maingĩ. Amen. Nĩ mathiĩte hathara nyingĩ. Amen. Nĩ mang'ang'anĩte mwathani. Amen. Magacamba mĩaka mĩingĩ. Amen. Makerutanĩria mĩaka mĩingĩ. Amen. No kiugo gĩaku gĩatwĩra atĩrĩrĩ, Ĩĩ. mũthenya ũyũ ũngĩ Ngai, mũthĩgi wa Harũni Amen. ũgĩthundũra. Amen. Ndaria Ngai wa mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Ndaria spidi yaku Ngai. Amen. Thĩinĩ wa maũndũ mao. Amen. Marothundũra Ngai. Amen. Marogĩa njahĩrĩra. Amen. Marogĩa na kĩro. Amen. Na ũgitĩre kĩro kĩao. Kuma Amen. kwĩ njũkĩ Ngai. Kuma Amen. kwĩ ihĩĩ mwathani. Amen. Njũkĩ iria nĩcio andũ Ngai. Amen. Arĩa maitaga kĩro kĩa mũndũ. Amen. Mũndũ akaga maciaro. Hallelujah. Ndahoya ũrotũgitĩra. Amwe aitũ twarĩ na maciaro. Njũkĩ igoka ikĩrĩa kĩro gitũ. Amen. Igĩgĩita gĩothe gĩgĩthira. Amen. No rĩu twahoya atĩrĩrĩ. Ta Amen. ũrĩa kiugo gĩaku kĩoiga. Amen. Nĩ ũkũheana ũgitĩri. Amen. Thĩinĩ wa kĩro gitũ Ngai. Amen. Ũroke gũtũgitĩra. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Ndagũtĩĩa na ndakũgoca. Amen. Tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ Ĩĩ, nĩguo. maũndũ no nginya megwĩkĩka. Amen. Mũthenya ũngĩ kũragĩa andũ mekũhona. Kũrĩ andũ Amen. mekũninĩrwo macira. Amen. Kũrĩ andũ mekwendia brot mageretie kwendia ikarema. Ĩĩ. Marociendia na mũthenya ũyũ ũngĩ. Ĩĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. In the name of Jesus. Amen. Ndandikĩrĩa hinya waku Ngai. Amen. Rĩu kĩrĩa kĩratũmaga Atũtete. Yes. Kĩngĩkorwo kĩohirwo na magongona Yes. kana gĩkĩohwo na nyororo, Yes. gĩcinĩrĩrwo Ngai. Amen. Rĩu ũrotũkũra na Amen. hinya waku Ngai, na Amen. rĩtwa rĩaku rĩrĩa rĩrĩ hinya thĩinĩ wa Amen. rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Twagũtĩa Ebeneza, Amen. twagwĩta Ngai mũnene, Amen. twagwĩta Ngai kĩhoti, nĩ Amen. tondũ nĩ ũgũtũigua na Amen. nĩ ũgũtũrathima. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kũhoya na gũcokia ngatho. Amen. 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 Ngai wa mũthenya ũyũ ũngĩ Yes. arotũnga maũndũ manyu. Amen. Ngai wa mũthenya ũyũ ũngĩ Amen. arotũngana na mĩthĩgi yanyu Amen. ĩrĩa ĩtũmĩte mũtetie Ngai. Amen. Kiugĩte magatetie Ngai nĩkĩo mũthĩgi waku. Rĩu Ngai ũtũngane nakĩo na akũninĩre kĩgirĩko, Amen. akũninĩre kĩeha, Amen. akũninĩre maithori Amen. na mũthenya ũyũ ũngĩ. Amen. Nawe kĩro gĩaku gĩtigũitĩka, Ĩ, nĩguo. gĩtigũitwo nĩ rũhuho, Ĩ, nĩguo. gĩtigũitwo nĩ mbura. Amen. Ngai nĩ egũkĩgitĩra tondũ no nginya gĩgũciara Yes. matunda mega. Yes. Biacara yaku nĩ ĩgũciara matunda mega. Yes. Ciana icio ciaku nĩ igũkũhe gĩkeno kĩega. Yes. Wĩra ũcio ũrutaga nĩ ũgũkũhe gĩkeno kĩega. Yes. Tondũ mũthenya ũyũ ũngĩ Amen. no nginya mĩthĩgi ĩkũthundũra. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Amen. Ngai amũrathime Yes. na Ngai amwĩke maũndũ mega. Amen. Amen, amen. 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 Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Amen. Asante. Ngai amũrathime. Amen. Amen.